Wafanya kazi 7 years. Eh. Na muri 7 years karĩ kĩa arutĩra wĩra, afu akaheo ũrĩa ũtarĩ we, ayo ũngĩ ndarauga tiwe. Na muuliza, hata kaa unatusomea tu, Nuhu acaragia atĩa kĩrĩa romba igĩrĩ igĩrĩ? Rĩu ndageragia kũmũria, hebu practically to show, utuelezee, tuelethere like we are carrying nyamũ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, athiĩ akaria na nyamũ igĩrĩ, agacira, inyuĩ ũkai, inyuĩ ũngĩ mũhũthĩrwo ta example ya andũ arĩa matanaingĩra thabina-inĩ. So mi ticha waciari au wekĩra kĩrathi gitũ akagĩa stress, na ndamuona ngakena, ngamwĩra, "Pinda kitu iko Keni." Nĩ wekora thibitarĩ? Ndekora thibitarĩ, thamaki na kĩrarĩ na stew. Ũkamwĩra atĩa? Mugate na thamaki dry fry. Aje aje, mtije aje, fine, iko kwa Bible, but aje na ni ndamũtwaraga agĩaga stress. Niĩ ma nĩ ndĩrenda ma mũndũ wĩ into drugs athikĩrĩrie, tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ acokire akĩagĩra na rĩambe ndĩmwĩre nĩ